na tuge ambulance ici nĩ cia kĩrĩu, nĩ ambulance ihana ICU kana harĩa mũndũ aramatagĩrwo arĩ mũhatĩrĩrĩku, na nĩ ambulance ĩna equipment ĩrĩa yagĩrĩire, ĩrĩ na oxygen, ĩrĩ na indo iria ciothe ibataranagia cia kũrora mũrwaru, na koguo tũgĩcigũrĩte ciĩna thogora o ĩmwe tũrĩhĩte mirioni 9 na ngiri 500, irĩ kĩambĩrĩria kĩa ingĩ nyingĩ tũgũthiĩ tũgũrĩte nginya tũtigĩrĩre kaunti ĩrĩ na ambulance cia kũigana iraruta wĩra na igũteithĩrĩria iria ingĩ twĩ nacio. Mahinda maya kwĩna mũrimũ wa COVID, kwa ihinda rĩrĩ ngari ici nĩ igũkorwo ikĩhũthĩka mũno mũno thibitarĩ-inĩ ici citũ nene, nĩ ũndũ wa gũteng'eria arwaru kuuma thibitarĩ ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ, nginya rĩrĩa mũrimũ ũyũ ũrĩtũrekarekia, nĩgetha tũhote gũkĩambĩrĩria gũcineana na kũrĩa matũũra-inĩ.